hedigo umona egurukaga kama uni mutiru muroga inywe tondu kindu giothe riri uri oyaga thino ukeigira haha kindu giothe uri oyaga ukekira haha, you will get lost in the mistake. And when you get lost in the mistake, you lose yourself. Nikura uraga we ulionaga no urathie siku no nduri we. Bwana Yesu atukuzwe. For us to liberate ourselves, some of us, if you want, some of us, like a person like me, I am a product of a rectified mistake. Praise the name of the Lord. Niede mo merera mama hetia masejirio. Adoje goko, they are products of a rectified mistake. Because rectifying a mistake is realizing yourself again. Nikuiona rigi mundu wothe wikaraga thia kauga hau hapo nilichoma, lakini naweza tengeneza. Mundu ucio ni realizaga na akarealize future yake. Bwana Yesu atukuzwe. Ndimwiraga thino ri maundu mamwe mahana andu aria wonaga nuru wabicama na mundu muharu we gutire mundu mugi thino ta mundu muharu eno the gutire mundu mugi ta mundu muharu arogwikira mathabu kira no ndanyita ngirigana oguo nyite ngirigana oguo wa mbere 10% gicunje aikumi gicunje gya ikumi oguo dauma hau oya tuge like 20k taru no nyabiera tuge thi hashirwa mtumba joe kabel ga crop tops tuge na kokahe faida ya kitu ta 20k itiguo ndari pia hindo aragwikira mathabu macio kahe kitu ta 20k arafu nona taru ici 20 ici guigita haha kado ici 20 guigita haha kado ginya ni araciona ici jigita haha kado 20 ici 20 jigita haha kado ri ni cia rent nona na rent arafu tuge 10 jacket shelves na nyandikithie ritwa haha haja, you see, then ithe gutigia 10 riu huthagira ta ki ta transport ginya wira wiki ata ke ngiri icio igana cioke nona ngiri icio igana cioka aguraga chiwawa Bwana Yesu atukuzwe. Aririkanaga ningi mathabu ona atigetie ngiri 4 ona atigetie. That person must sit down and realize himself or herself. No getoro to get intimidated by a mistake, you will continue losing yourself. And nikiona gadu amwe they end up na nigodero igira na deraga mundu ta ndungu. When a mistake happens, you don't run away from the mistake. You face the mistake. Makosa ikifanyika, wacha kupotelea makosa. Bwana Yesu atukuzwe. Muraikana na mundu haha mwaikana nake mahitia magekeka agathi gukurumagiria na gukuja nawe hatire handu hititi handu ikara atura ni atiriri ni mane haumiraga thi tukarora atia jojo gitwika tu gwakuehia no kurari ru ngire mari o urite niki George ndahiria muci. No, you sit here to karora what happened. How can we counter this problem? Todo mundu ndenda guguthomera horo wake ndirario gutondera thomomira iniiri ni mundu wari no hoti ni mundu wari na hinya no agitikira komerio ni ihitia tathoma muhari wa mbere no thome kahora tondi athoma mehari meingi umuthi hindi iyo ni kwari muthigari njamba tathikiriria no igwa aba define etoke hindi iyo ni kwari muthigari njamba twaba twaneo his definition ogethie secondary school ara mugadi athomire ni maigwa pastor gicia ni amura twathoma nake high school kira itakire ni kurikia no ndathire high school ndakinyire form 3 mundu wa form 3 to mundu wa form 4 kurigana ugira koragwo nagu nie taru nie twarie ma devire nie ndi wa form 3 na karaja no wa form 4 nie ngire kuraihu muno ugituringithania nie ngikite PhD ado kingo kwa form 4 nie ndire mbere yanyu na kunene mundu aikaro gwa geciria gure ngari twagire cucu akuruirio mundu ucio ti graduate mundu athomithia ciana 300 mundu ucio ti ndagitari kwaja runi ndacokia ritwa doctor bishop doctor ngai wa guku mundu angijita bishop na doctor
Kuringana ugero ngoragwo naguo ni ndagitari. Mundu ahunjia kanitha no ni mundu na nginya ngobia ya nduthi ndenda ndimuona. We mundu wa Ngai. Wiciririe atia? Ni mukanitha uyu ri. Alafu andu a kamera mamugucirie ara tukihoya. Nyonire ngobia ya nduthi screen-ini manandikirite. Bwana Yesu atukuzwe. Ni rwathi mathiko ma mundu wanyu uririte. Nona haria moagiro bica moagiro family. Uririte uguo ukainama ukona mama wanyu na tucema tata wanyu. Aikarite mama wanyu. Arekete karato gata riu niguo nyonire riu gwiguite gutheka. Sawa. Hii ni kanisa ya watu wote. Bwana Yesu atukuzwe. This person was a powerful soldier. Ari muthigari njamba. Ukithie secondary school niguo ngugaga. Wambaga kwirwo define biology, define chemistry, define physics. Wambe utaririe kiu ni kiu urenda guthoma. Tugitaririo uhoro wa mwanake uyu turerwa atiriri ni kwari muthigari njamba. That was his definition. Ukigwa maandiko magwita njamba you are. Nĩ kwarĩ mũthigari njamba mũno wa kuma Giliadi wetagwo Jefitha. Mũndũ ũcio rĩtwa rĩake aciarwo na aciarirwe njamba agĩtwo Jefitha. Jefitha arĩ mũriũ wa mũndũ wa nja mũmaraya. Tathikĩrĩria. That is a mistake. That is Jefitha etwo njamba mũthigari njamba. Twacoka haria kene twathomerwa atiriri no Jefitha ri ari mwana wa mundu wa nja mumaraya. That is a mistake. Okay, did it belong to him? Doria kiuria kimwe ihĩtia ria Jefitha guciarwo ni mami wawe mumaraya ni riake. He is a product of a mistake. Ni mane agiciarwo tiwe wandika marua tiwe woiga aciarwo tiwe waugire maundu macio mekike. Jefitha no gukire okirire akikora nyina ni mumaraya o tore ugiukira nawe ukore waciarwo ni mutumia muguruki amu anyu ari kambe ari ndunyu kimundu o uguo gigiuka ukiciarwo. Is it your mistake? Bwana Yesu atukuzwe. Rĩaria ciugo icio nigetha mundu wothe guku ageire kana kanini agaciara cukuru ndukanaigwe tari a mistake. Weri rectify your mistake but allow the product to be at peace. Bwana Yesu atukuzwe. Ni jariru mucie wa atumia eri na mucie wa atumia eri ni ukui kurio mucie kurio ciana ciguaga titacio no ru mahitia maitu ni mariku. Taru ni ndaceru baba na miaka 70 70 mami ahithaga ihu riako tondu kwaja mami mao yani ile ihu na mutumia my brother ile mutegura my brother akimutariria atũire ahithĩte ihu riake nikio ni my brother akirira haha kauga kaba mami angire muoyo one kiria ahithaga giatuĩkire ki no we igwa wecore ingĩciara tari na 60 pai ni ndacerwo ni andu akũrũ ndathiaga cukuru ngero ni ciana iria ingĩ uliambiwa baba yako sio guka yako kamera ni kamera ndiye baba yangu sisi anaikarigo mundu mukuru angĩciara atia no ithu athuri tukuraga ni kwenda inyo atumia mukuraga ni nature ithu tukuraga ni kwenda ha oi ida yangu mukiwa Mr. Charles ni mukuru ona guko uyu ndonire uria ahago ni Diana uria akenire uyu oh no ithu tukuraga ni kwenda niki guthigina niki gathe ndukigure nguvia nduthi nona guku turatikiria andu mathome nayo nguvia nduthi ona uria enayo ndona hana mundu na nguvia nduthi ona egura yaku wikirage
Nĩraigua gamikaranĩtie noyo. Eni. Ndagwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkũraga nĩ kwenda. Atumia makũraga nĩ nature. Praise the name of the Lord. The product had no mistake. The mother niwe wamũciarire, na nĩkĩo aya maandĩko marauga atĩrĩ, nake Jefitha agĩciarwo agĩkora atĩrĩrĩ nĩ mwana wa mũmaraya. That is a mistake. But does it belong to Jefitha? Tathoma. Gileadi ithe wa Jefitha. Gileadi ithe wa Jefitha nĩ agĩte ciana ingĩ cia anake na mũtumia wake. Anake acio maigana nĩ maingatire Jefitha mũciĩ gwa ithe. Anake acio rĩrĩa maiganire nĩ metire Jefitha na makĩmũingata kwao. Mamwĩrire atĩrĩ, thikĩrĩria ciugo ici. Never allow anybody to define you a mistake. Ici nĩcio ciugo iria merire Jefitha. Ndũrĩ kĩndũ ũkagaya ithe witũ. Gũkũ gwitũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩgaya baba witũ. Tondũ ũrĩ mũndũ wa mũndũ wa nja ũngĩ. Tondũ we ũrĩ mwana wa mũndũ wa nja ũngĩ. Anyita.